wananchi. Ahadi ni nini? Wewe pilipili shoila ya kuwashani. Wachana sio? Kawaida ukitaka kuona kiongozi mshupavu, unauliza ni watu gani wako karibu na yeye. Ukiona Raila Odinga ako na timu ya kuheshimika kimataifa, sisi si wachache, ulimwengu unatusikiza. Si ni vizuri mzoee rais wenyu mapema? Si ni vizuri mumzoee mapema? Ndio tumekuja hapa. Na kama vile mnajua, ni vizuri ajue mashida za Gilgil, za hapa Langalanga na mali ingine. Si ni kweli? Sasa saa hii gharama imeanza kwenda chini. Hiyo ni dalili ya kwamba serikali ya baba imeanza kazi. Imeanza kazi? Imeanza kazi, imeanza kazi? Imeanza kazi, haijaanza kazi? Leo unga ni shilingi 100. Baada ya kuapishwa tarehe 9, tutarudisha unga kwa shilingi 80. Riu Odinga akiuria aikia kura na Ivasha na Girigiri makamuthura we na Karua na mamuthurire atongoria aria othe marugamite na ciama iria ire thiini wa kiama kia Azimio. Sasa hatutaki hata kura moja ilale nyumbani. Kura ambayo imelala ni kura ambayo imepigwa kwa upinzani. Sawa? Nataka kura zenu zote zitolewe kwa manyumba. Sawa? Mtatupigia kura. Tupigia kura. Mimi na Martha. Wangapi tupigia kura? Nione mkono, nione mkono. Na vijana wetu tujue kwamba makasi zinakosekana kwa sababu ya ufisadi. Pesa za kuja kusaidia kujenga mabarabara zinakosekana. Kwa hivyo naomba tushirikiane na baba pamoja na Martha Karua ambao msimamo wao wa kupigana na ufisadi unaeleweka. Atakayeokoa nchi hii ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga wakiwa na mama Martha Wangari Karua. Ndugu zangu watu wa Gilgil, nataka kuuliza swali la mwisho. Mutashikana na Kenya nzima kupeleka baba Ikulu? Tuko pamoja? Kaunti ya Naikuru ni ya gatatu hari uingi wa kura bururi-ini na hatire muhuraniri wa giturwa kia president ungeira itemi ria kaunti ino thiini wa gutuithania no ugatuika president wa gatano wa bururi, na nikio Odinga arongoreirie kura makiria ma milioni 1 na ngiri 54 cia kaunti ino ya Naikuru. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Mai Mahiu, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega muno Harun Njoroge wa Maina. Ngwataniro ya Kenya Kwanza igitongorio ni munini wa President William Ruto muthenya wa ira iramathaga kura kaunti-ini cia Kitui na Machakos. Ruto arambiririe na matura matiganite kuri arathire na mbere na kuha muingi ukamunyita baru githurano-ini kinene twerekeire. And so you cannot cure a problem, a structural problem of food production, by cheap things about supplying food for a week or a month or a few days so that Kenyans can vote. We are telling them it is an insult to the people of Kenya that you destroyed the Big Four plan that had a comprehensive plan on food production only to supplement with the kind of treachery we are being treated to, that for a few weeks the prices will come down so that people can vote in a certain way and then they will go back. Sio ni mambo ya kutudharau jameni? Mimi nauliza nyinyi, hawa watu si wamekwamisha hii kitu? Ndio tunawaambia, sisi ndio tuko na mpango ya kuzalisha chakula, tuweze kuondoa hii matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mtakubali watu wa Matutu tutembee pamoja? Matutu unakubali tutembee pamoja? Watu wamepora mali yenu. Watu hata hii Milas, hao wanasaga unga ya mahindi, ya unga. Tunajua wenye shareholders, wengine wamenunua unga factories. Nyinyi watu wa hapa Lower Eastern, nyinyi mnahitaji maji, mnahitaji watoto wenu wapate kazi. Mimi naendanga na wale watu wanashinda. Nilisimama na Kibaki, mkasema hapana ni ya Raila, akashindwa, Kibaki akashinda. Nikasimama na Uhuru Ruto mara mbili, mkasema NASA Mutua hakuna mali inaenda, wakashinda. Nawaambia mimi usimama na wale wanashinda. Mimi nimesimama na Ruto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio anashinda.
Nyumba cia mohoro ire na kibaro gĩa gutigirira ati bũrũri ndona gurara hindi ya gĩthurano na njĩra ya kũhe ateti othe gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire na gwĩthema na kũmemerekia ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya kũrugũria ibuku rĩa mũtaratara wa kũrũmĩrĩrwo nĩ ciama cia ũteti na ateti rĩrĩa rĩrathaũrĩte ihoto cia ateti na marĩa mũhũranĩri abatiĩ kũrongoreria mbere ya gũtua matua ma kwenda gũtungatĩra mũingĩ. Ibuku rĩrĩ rĩrugũrĩtio nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti mwandĩkithia Anderito akiuga atĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene kweheria ihĩngĩca iria itũngaga ateti na ciama mahinda kwa mahinda. Igongona no rĩrageneirwo nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho Gĩthũmũ Igai ũrĩa ũrathathaũrĩte ũritũ kana ũriku wa bata wa Akenya kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. National Council Sadelizo Mondi, we really appreciate the support that we've because of the support of each and every one of you. All right, let's balance the time will come to this side. It is my very humble plea to all of us involved here today, just like you have come out in large numbers to support the registrar of political parties, let us support the entire chain. Gwifikiri ni ria guthomithia andu othe arĩa me siasa-inĩ na andu arĩa othe matongoragia ciama na andu othe na citizen wananchi ya kawaida nigetha mamenye ũhoro wa ciama na understand mitaratara ya siasa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na harĩa mangĩhota kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa siasa icio tondũ no nginya mũkenya wothe aigue atĩ nĩ ara participate thĩinĩ wa bũrũri wake wa gwaka bũrũri wake. Gwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokera nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa itua rĩa igoti kana ekwĩra arĩa wa itura rĩa Mawanga nĩ marakinyĩra igoti-inĩ rĩa Naikuru nĩ ngũkũmenyithia ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira twacokerera reke twambe tũikĩrie. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Wira wa Senate kurora interest cia county na kindu kimwe kinene ni githomo. Nĩ arutĩte wĩra mwega mũno gũtwara ciana secondary, gũcitwarithia na sponsorship na bursary na arimũ kũmatwara retreat kũndũ kwega mũno kũmamotivate nĩgetha mahote kũruta wĩra na njĩra njega. Ciana nĩ athomithĩtie makĩria ya 300. After high school ni ndathire university graduates na first class honors ndacokeria John Murwe ngatho muno nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra hau anyitĩrĩire na kũnyitirĩra gĩthomo na ciana iria ingĩ cia cukuru. Kiambu nĩ tũiguithanĩirie Senator Thiong'ĩ nĩ John Murwe. Pragia weko. Haha, we weko. Ndakuharukageria kodiga Pragia. Nigoka we Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ekwĩrwo atandatũ arĩa magwetanĩtio na ikuũ cia airĩtu 7 itũra rĩa Mawanga kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makinyĩtio igoti-inĩ na kũringana na mũcirithania Yvonne Katambi mekũhingĩrwo thikũ 14 nĩguo ũthuthuria ũkorwo warĩka. Kũringana na mwena wa thitango ũthuthuria wa thimũ cia Evans Michori, Julius Otieno, Jospat Simiu, Dennis Mbolo, Isaac Nyanjui na Makoha Wanjala oro ũndũ ũmwe na GPS cia nduthi iria mahũthagĩra cionanĩtie atĩ ekwĩrwo acio marĩ kũrĩa njũragano icio ciahanĩkire. Has merit. The suspects will be held in custody for a further 14 days and they will be held at the police stations stated above. Mentioned on the 2nd of August before the duty court. Na riboti ya kuma kũrĩa Mawanga Naikuru nĩwe gũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ndĩrenda nyambe ngũthomere ndũmĩrĩri tondũ mohoro mangĩ nona nĩ cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩndĩrenda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo Mwangi Nyamaza thengio mũno nĩ gũtwarana na ithuĩ ũranjĩra wĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Thika Kĩganjo.
Esther Maina ni mwalimu kuma kuria Kibereke gaitheka muno na ungethire mwalimu Jagon na timu yake ya kuria Mareira mundu gwitwo Joseph Mwangi Stella Maris gaitheka muno Kenyatta wa Mango na ni drakuona raiga keep up the good work na ngakena muno ni ukenagio ni wira witu Maina Kibogoyo uranjira gaithia Kamau muno Webuye town tuko ndani ya Inoro TV Webuye ndakuona Shikomwene Lari gaitheka muno Chausireri wa Shabata gaitheka muno uraiga wi kuria gwitagwo Aberdare sub county Mudogo Totriza John gaitheka muno urajira wikure gwetagwo Limuru haya jogoda wa muthiru gaitheka muno no rajira waturera wikure gwetagwo Baba Adogo igethi haria njira ya Kawara ni ngwenda mwalimu Macharia wa gicagini ka Ndara kuma Muruka uraiga ye mitambo-ine na ko Muruka ongeringana hau kianda wanya na muthiri gwetwo Guka wa Inoro kana Moses wa Rukira salimia yeye sana no mwire ndakarigano ni muthuri murata o witu gwetwo Maina wa Gatungo haya mudogo to Buda kana Christopher Gitao gaitheka muno na ugethiria Cristiano the kanitha wa Catholic wa kuria kuritwo Holy Family haria Keifafu na kanitha yothe ya Ikino Holy Rosary Kinyo wa iratu gaitheka muno ni ndakuona haya mudogo to Martin Karugo waka gwathe muthani wa Ginga Janet gatahi urajira gacucu gaku gakoragwo gagi celebrate birthday yako ya mbere mweri uyu na ni muthenya wa Saturday no kaiga getagwo Adia Janet Amadi haya happy birthday haya mudoge kajira etagwo morning Njoroge Githenjian Kamau kangethe ni Mam Agnes Joki patron Dr James Muriithi Kang'ara magaithike unu wa Kamano ari kuria mwena wa Kirere mwena ucio wa Kirere ungeithe wambata na hukianda utarakinya handu etagwo Kagera kana uri bare ya Kagera kagera nginya kundu wetagwo Kigumori ndukingeithanirie handu hetagwo Ngafuri ndiamenya hetagwo Ngafuri kana Ngafuri no ni Ngafuri ungena mundu wothe waritwa ria Ngafuri asalimike sana kune Kigumo ni farafara ya muthithi nginya Kagera ari handu hetagwo Ngafuri gatagati kune kwa mheshimiwa Ruth wa Ngari wa Mwaniki niwe mutongoria kundu kou niguo na Ken wa muthithi ona kene wako arauga dereti ya muthenya wa ira ya andu aya maretha giki gya gukorwo mari deputy president ria turonia muthenya wa ira niguo arauga nironanirie ugima maturity ugima wa gikiro kia iguru muno na turita Kenya ni tubatie guthoma ati ndugekire uteti ngoro-ini niguo ciugo ici ni ciaritio ndimo ni governor wa kure wa Singishu etagwo Jackson Mandago ndugekire uteti ngoro-ini uteti ndugagukue na Ken muthithi arauga titaguko kumagwo mundu ucio ungi watuma message ni mundu urauga ati arajira debate ni turamionire na ni turamaiguire riu ni ithue tutue matua na tutikamenane ni undu wa siasa na thengio muno etagwo Thiga wa Mununga mutikamenane ni undu wa uteti mundu na murugamo wake mundu na kuria gaikia kura yake Shiro wa ciana ndu ni ahikire guko kwa Inoro itaga muhiki wa Inoro watching thengio muno arauga ati murugamo wa andu wa Gicugu na Kirinyaga ni ule thengio muno Shiro wa ciana mundu ucio ngidona guko ni mundu retwo mwalimu Muigai wa Mwangi ari okuria Sipiri na ungikaigwa Sipiri kwiheho ri umenya ni mane kuhehu tondu arauga ati kwa irathoma 11 degrees Celsius ni uria kwehete no ni marahuka na thayo aracokeria Ngai ngatho na arauga atereire magathĩti tondu thina sana na thuka maitu tigikiria cokereria na ngathĩti andu aitu haria hothe muri andu aitu thurai We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mwafieko agedi aya twathieka Gudo Road gwa Top Gear gotinagia
ona niĩ nĩ kuondorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Care gũkũ Kangundo Road. Ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩinĩ tũgatema wega, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. Naguo thogora rĩ, na kanyamũ kau we kũnyitanĩte we ngoja. Nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginyagia 595,000 only. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, kana tũhorera thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio